Hello. Ũhoro wanyu andũ a Ngai. Ũyũ nĩ Mr. Jogu wa Sam's Fine Films kana Sami Kare. Rĩu ndĩ haha nĩ ngwenda ũnjĩre mwena ũrĩa ũrĩ nĩgetha tũhote kwaranĩria. Ndĩraiguĩte ndĩmũmicĩte mũno, tũtirĩga kwaria. Nĩ ngwenda ũnjĩre harĩa ũrĩ nĩgetha tũhote kwaranĩria. Na ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa thenema ya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩtie ũhoro ĩgĩtagwo Mĩtĩ Mĩroge. Rĩu tũrarĩrĩria ũhoro wa Maica nĩ Makwa ĩrĩa twĩkĩte na Warigia, wa Ndahuhu na wa Maitha. Nĩ ngwenda kũigua mawoni maku ũnjĩre ũrĩa ũkoretwo ũgĩciria ũhoro wa thenema ĩyo. Tondũ twakinyia part 4 andũ aingĩ maranjũria gwathire atĩa. Yes, young mommy, my fan from Istanbul. Gwakĩrwo atĩa young mommy? Istanbul kũhana atĩa Turkey? Ndĩrahopu no mũragĩ quarantine kana kũu nĩ mwambĩtie kũruta wĩra. Nĩ wega ũtwĩre haha nĩgetha tũmenye kana mabũrũri mamwe nĩ makĩanjĩtie. Gũtigagĩkorwo Kenya no lockdown gũkũ kũrĩ na kũngĩ angĩ no wĩra mararuta economy itũ ĩthũkage. Nĩ wega ũnjĩre na kũu kũhana atĩa young mommy? No ndĩrona andũ angĩ marathiĩ na mbere na kũingĩra online nĩgetha twaranĩrie na tũkĩaranagĩria nyuma hau ha Maica ti Makwa. Thenema ĩyo twĩkĩte na Warigia na wa Ndahuhu na wa Maitha na mũgũrũki ũngĩ ũgwĩtwo Waitherero. Nĩ mũkoretwo mũgĩkena mũno nĩ korabo ĩyo na nĩ tũrenda gwĩkaga korabo nyingĩ na Warigia na wa Ndahuhu. Ona to acio nĩ ngwenda ũnjĩre korabo ĩngĩ ya athaki arĩa wendete mũno ũngĩenda twĩke nao. No tũthakaga na wa Edu, mũndũ ũgwĩtwo Gacaru, nĩ aingĩ mũno tũthakaga nao. The Kenyan film industry na very good actors and actresses. Na nĩ ngwenda ũnjĩre nũ ũngĩenda twĩke korabo nake, ũrĩa wĩiguaga we no wende kuona Njogu marehanĩte igũrũ na mũndũ fulani. Karibu sana Gĩtugĩ. Gwakĩrwo atĩa? Wĩ mwena ũrĩkũ Gĩtũ? Nĩ ngwenda ũnjĩre mwena ũrĩa ũrĩ. No ndĩrona andũ angĩ no marathiĩ magĩũkaga online nĩgetha twaciriane nao. Young mommy ndũnanjĩra kana nĩ mũkiumĩte kũu ka Turkey nĩ kũrarutwo wĩra kana gũkĩhana ta gũkũ. No ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Regina Kamau. Regina Kamau, hi. Ũhoro waku? Gwakĩrwo atĩa Regina? Wĩ mwena ũrĩkũ? Tũgĩthiĩ na mbere ngũragia korabo ĩrĩa ũngĩenda kuona Njogu ekĩte na mũthaki ũyũ. Gĩtũ kwerwo atĩa kũrĩa Mwiki? Nĩndĩratigĩire Mwiki mũgĩthondekerwo bara, Kasarani Mwiki. Ngũhopu rĩu mũrĩthiaga nywe ona motu gũthiĩ ndĩti rĩu kuma Mwiki nginya gũka taũni rĩu mũrĩũkaga nywe. Mbere mũndũ andĩtaga mũirĩtu wa kuma Mwiki akwĩra I'll be there in an hour's time, ũkamenya mau nĩ mathaa matatũ, no ti kwenda gwake. Nĩ Mwiki marima. No rĩu nĩ njũĩ na kũu nĩndĩraigua mũrathondekerwo bara Mwiki rĩu mũrĩthiaga gũthiĩ. Yes, korabo nĩho tũrĩ. Ũnjĩre nĩ ĩrĩkũ, nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩenda twĩke korabo nake thenema. Na oho nĩ tũgũthiĩ tũkĩhighlightaga kana ũnjĩre movie ĩrĩa wendete thĩinĩ wa Sam's Fine Films. Na nĩ tũgĩkĩte nyingĩ. No ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Sam Macharia. Macharia kwerwo atĩa? Wĩ mwena wa kũrĩa nĩ Qatar.
Yes, Qatar. Wanjĩra nĩ ngwendete mũno njogu nĩ mĩthako yaku. Asante sana. O tũkĩaragia nĩ harĩ angĩ macokete kuona inbox makaria fan page itũ makaiga he mũthako tũrekire na Pesh wa mũtĩ wa atumia nĩ mendete mũtĩ, na nĩma nĩguo ti maheni, atumia nĩ mendete mũtĩ mũno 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 mũno, tondũ gũtirĩ andũ endi mũtĩ ta atumia, na mũtumia no akũgere ngero nĩ ũndũ wa mũtĩ, no nĩ mũtĩ wa thabuni rĩrĩa arahũra nguo, nĩ tondũ he mĩtĩ ĩho ya thabuni watua kũhũra nguo atĩ ũgĩtanduka nguo ũguo, mũtĩ ũcio wa thabuni nĩ kiuma kĩnyamũ kĩega kĩnene, ũkĩhũra nguo ũguo ndũkũmenya nginya gagĩkokothoka kũu, ũgakora kĩhũyũ na kĩmũtĩ ũkũnyitĩte wega atĩa ũguo gĩa thabuni. Rĩu atumia nĩ mendete mũtĩ mwega mũrũmu wa thabuni, na he mĩtĩ ĩrĩa ĩkĩrĩ mĩrũmu ta njamaa, nĩ njiguaga ĩgĩrwo njamaa na Pargasol, ndĩraria ũhoro wa mĩtĩ ĩyo. Nĩ njũĩ kwĩ megwĩcirĩtie nĩ mũtĩ ũngĩ ta Sam Macharia haha nĩguo areciria, ndiraria ũhoro wa mũtĩ ũcio, nawe gĩtũ ũgwĩciragia nĩ mũtĩ ũcio ũngĩ wĩna Regina. Andũ ega ladies arĩa me haha magĩtwĩre inyuĩ nĩ mwendete mũtĩ wa thabuni wa kũhũra nguo kana nĩ mũtĩ ũrĩkũ ũkoragwo wĩ mwega mũtumia rĩrĩa arahũra nguo? Nĩ kwenda atumia magũrĩrwo mũtĩ mwega. Young Mami aranjĩra wa Menengai na ũmenye nĩ kũrĩ Menengai cream na nĩ kũrĩ Menengai ĩrĩa ĩngĩ nyũmũ wega. Rĩu kwanja twĩ hau ha kũma, tondũ kĩndũ kĩũmũ thikũ ici, mathabuni ma thikũ ici kana mĩtĩ ya thikũ ici ndĩrakorwo ĩ mĩũmũ wega. Rĩu angĩkorwo he Menengai, Menengai na nĩ yagĩtuĩka nĩyo nyũmũ wega, athuri arĩa nao mwĩ haha mwĩ online nĩ ngwenda mũnjĩre Young Mami iga wa Menengai nĩguo mũmũ. Rĩu tokorwo he mũtĩ ũngĩ hihi mwega mũmũ ũhũraga nguo wega ũgatandũka wega, atĩ mũtumia ũcio nginya akĩhũra nguo ahũraga akenete akiugaga uninyunyizie maji Bwana, ĩrĩ tiguo? No rĩu angĩkorwo rĩngĩ mũtumia nginya ndarakĩhota kũnyita wega, he tũrwĩmbo tũngĩ angĩkĩina ũguo aboekereire ũguo, he tũrwĩmbo nginya blues oro ũguo ona ndakũmenya nĩ arahũra nguo, rĩrĩ rĩngĩ agĩtandũka nguo oro ũguo auma na caiki piũ, tondũ nguo nĩ ciendaga caiki piũ rĩrĩa arahũra. Ndiũĩ ka ndonaga mũtumia wĩna caiki akĩhũra nguo ũrĩa ahũraga ena caiki wega biũ, o rĩmwe rĩ mũtĩ wakorwo ti mwega ũkona caiki nĩ atĩ o rĩmwe arahũra oro ũguo, tondũ mũtĩ ũcio ti mwega wa thabuni ũrĩa arahũra naguo. Rĩu ambindagwo rĩu nginya no athire gwetha tũomo tũngĩ na kũu na tũĩriũ, tondũ mũtĩ ũcio ti mwega ona hanini, kana tiguo athuri? Atĩ Young Mami ũraiga Menengai ĩrĩa ndungu ũguo kwĩ Menengai ĩtarĩ ndungu gaceke. James, atĩ Njoguma wĩ mwaganu, watching you from Tokyo. Kwĩrwo atĩa Tokyo, Japan? Mĩtĩ ya thabuni kũu nĩyo mũhũraga nayo nguo, kana kũu gũtirĩ ũhoro wa mĩtĩ ya thabuni mũkĩmenyerete ĩno ĩngĩ ya kĩomo, gĩfomu, gĩpowder? Ndikĩũĩ kana ladies nĩ mendete kũhũra na gĩfomu, gĩpowder rĩu kĩrĩa kĩnene ũguo tondũ he gĩfomu kĩho
Rarika na advert ile ya omo iliyo na powerful powerful riu yaikio guo buoruo no kihura form ĩyo ĩgakorwo rĩu yambaga gũikara ngaha weterere rĩu hau ũguo rĩu gĩbomu kĩu kĩambaga gwetererwo rĩu nĩgetha nguo ihane rĩu nĩ yaingĩra harĩa ho rĩu form rĩu form ĩyo yaingĩra rĩu harĩa ho nguo rĩu ĩkĩrekwo ĩhuhie wega nĩgetha rĩu mĩtangĩkĩre ĩkorwo ĩ rahisi ndikĩũĩ kana Tokyo Japan na kũu James mũhũthagĩra form kana mũhũthagĩra mĩtĩ atĩ gaceke ta kamũtĩ ka mũtathi okay kamũtathi nako ona ti kamũtĩ kega ona rĩrĩa twahũragwo nĩ mwarimũ na kamũtathi gatikoragwo ge kamũtĩ kega tondũ nĩ gaceke karaihu ndigwĩciria nĩ andũ aingĩ makĩendete kamũtathi nĩ gũcekeha no nĩ gũkĩringanaga na mĩnyitĩre kamũtathi nĩ kega ge gaceke no nĩ gakĩmataga na mũnyitĩre wako ũyũ ũrĩa ũkanyita rĩu kamũtathi kau ũkĩhũra mwana ũkĩmũ-discipline ũkĩmwĩra ndũgacoke gwĩka ũguo no wandakaria mũno ũcokete biũ ndahitha 50 ũgathiĩ ũkoya kamũtathi ndikĩũĩ kana gakĩgũtha kĩndũ especially gakĩgũtha mwana gakĩmũ-discipline mwana nĩ akĩiguaga ũndũ ndiũĩ kana atumia nĩ makĩendete kamũtathi kana nĩmatwĩre kana nĩ mendete kamũtathi nĩ mũtĩ ũrĩkũ by the way rĩrĩa tene twathomaga waringagwo ũguo ũkaigua ruo he mĩtĩ twahũragwo nayo twĩ cukuru nĩ arimũ a hĩndĩ ĩyo ya Moi ũrahũrwo ũkaigua nĩ ũigua ruo wega proper mĩtĩ ĩyo yatũgũthaga nĩ ĩrĩkũ ta ndirikaniai mĩtĩ ĩyo na ti mĩgumo tondũ mĩgumo nĩ ĩrĩa mĩnene harĩ tũmĩtathi na tũmĩcarica na tũngĩ Zamu aranjĩra gũtirĩ mĩtungu mĩtĩ ya thikũ ici nĩ yagire hinya ndĩhotaga kũhũra nguo wega mĩtĩ ya thabunie atĩ kamũtathi atĩ kamũtĩ ka mũtathi nĩ gaitaga mũno atĩ kaba mũringamu okay by the way mũringamu nĩguo wĩtagwo blue gum no njĩtĩkanie nawe tondũ mũtĩ wa blue gum nĩ mwega mũno blue gum nĩ ona nyũmba yakĩtwo na blue gum mbaũ ici irathaga harĩa igũrũ mũno kũratha rĩu especially mũthuri ũgũĩ kũratha wega nyũmba agĩaka kũrĩa igũrũ nĩ akoragwo na advantage rĩrĩa arahũthĩra mũringamu tondũ mũringamu nĩ ũtũraga mũringamu nĩ ũtũraga ho nĩ ũikarangaga nyũmba ciakĩtwo na mũringamu ikoragwo cigĩikara mũno citihana nyũmba ingĩ ikoragwo cithondeketwo na mbaũ ingĩ mbaũ itarĩ hinya atĩ mũrathĩre wa nyũmba ĩyo nginya mũthũa nĩ wendete mũno mbaũ icio no rĩu he mĩtĩ ĩngĩ ta ũyũ tũrerwo wa mũringamu blue gum wanja ũkoragwo citikĩte hau ndũngiuma oro ũguo ona Wanjirũ Karago araiga mũringamu nĩguo mwega biũ geithĩka mũno Wanjirũ na ĩrĩa ĩtagwo James Mũirũ ũraiga ĩrĩa ĩtagwo kĩ nĩ mĩcinda nũgũ ĩrĩa medium mĩraihu mĩnyoroku medium mĩraihu mĩnyoroku no wangenia mũno na mũtigakĩone tarĩ kwagana tũragana tũraria ũhoro wa mĩtĩ tiguo tũraria ũhoro wa mĩtĩ
mĩtĩ ya thabuni ya kũhũra nguo ta panga soap na jamaa, na ũngĩ twerwo haha ũcio ũngĩ ũretwo wa mĩnĩkai na mĩtĩ ĩyo ĩngĩ tũrarĩrĩria nayo nĩ ya kũratha nyũmba. Ndikĩũĩ ladies aya makĩendete mĩtĩ ĩrĩkũ ya nyũmba ya kũratha nyũmba, tondũ he ĩrathaga nyũmba wega. Nĩ wega mũtwĩre ona ithuĩ tũigue ĩrĩa ĩkĩrathaga wega, ĩtwo he mĩtĩ mĩrathi, mĩtĩ mĩrathi we. Rĩu tuma horo wa gavideo kau ka horo wa mĩtĩ, na nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa mũrerorera video ici ngoragwo ndĩmũthondekeire. Na video ici nĩ ngwenda mũmenye ũndũ ũmwe, cikoragwo ci adults only, na adults only nĩ kuga nĩ we wĩrorere wĩ wika na ndũkerorere na mwana, tondũ nĩ wega njuge harĩa mbere video ici ikĩambĩrĩria nĩ tugaga wega it is adults only, na tũkiuga adults only nĩ kuga ũkenete tondũ rugarĩ ũgakorwo wĩ igũrũ, kana tiguo? Ndikĩũĩ kana hĩndĩ ĩrĩa ũrerorera adults only citũ ũrĩa itũmaga ũreact. Nĩ kũrĩ manjĩraga adults only comedies citũ nĩ itũmaga mũndũ areact, atĩ akaigua kĩmwĩrĩ oro ũguo, atĩ akaigua kĩrugarĩ kĩho we. Ndikĩũĩ kana we mũndũ wa mbere ũrĩa ũkoragwo ũkĩigua kĩrugarĩ kĩu rĩrĩa arerorera adults only citũ. Na nĩ tũkenaga mũgĩciĩrorera. It's good to have a variety of videos, tũgagũtukanĩria adults only, na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgagĩgũtukanĩria ici ingĩ cia wendo cia motaro. Hĩndĩ ya jokes nĩ wega tũgakĩkorwo na jokes tũgakena wega ithuothe, na rĩrĩa rĩngĩ naguo twĩna motaro tũgatarana. Rĩrĩa ningĩ tũrenda kũheana kiugo, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo, tũgeka ona cia kiugo. No tũrathiĩ na mbere, nĩ harĩ mũndũ wĩ haha ũranjũria atĩrĩrĩ, egwĩtwo Macharia. Macharia nĩ ndakena mũno kĩũria kĩu woria. Ũranjũria atĩrĩrĩ, Njogu ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩma atĩ mũkoragwo mwĩ twins? Kĩũria kĩu rĩ, nĩ ngwenda ngũcokerie na video ũkũhota kuona wega, na video ĩyo ĩrĩ o haha YouTube, ĩtagwo ũgwati wa thuti. Video ĩtagwo ũgwati wa thuti. Ĩyo ĩthiĩte episode 1, 2 na 3. Ũthiĩ kwĩ episode 3 ya video ĩtagwo ũgwati wa thuti, ũrore Njogu wega, ũcoke ũrore mũndũ ũcio ũngĩ wega, ũnjĩre kana Njogu nĩ twins, ũrore wega kuma mũtwe gũikũrũka, tũgĩthaka nake, etagwo Mũgo, ũnjĩre biũ kana ũcio nĩ brother yakwa, nĩgetha hote gũcokia kĩũria kĩu, tondũ ndihota gũcokia o ũguo. Ngwenda wĩke comparison ũnjĩre, ũyũ nĩ Njogu kana no ũyũ, ũyũ nĩ Mũgo kana nĩ Njogu. Nĩ ngwenda na wenda ngũhe link ĩyo, no ndĩmĩheane haha, ĩyo ya ũgwati wa thuti, na nĩ ĩgĩbicĩte o andũ tũthakĩte nao wega mũno, ta mũndũ ũgwĩtwo Pesh, inyuothe nĩ mwendete Pesh, na angĩ mauga atĩ mendete kwĩrorera Pesh nĩ ũndũ wa mathutha, sitting allowance. No tũrathiĩ na mbere na kwaria. Nĩ ũmĩonete, ũraiga nĩ ũmĩonete video ĩyo, nĩ ngwenda ũthiĩ episode 3 ya ũgwati wa thuti, ũmĩone wega, nĩ gũcoka ũnjĩre wa comment hau ũguo, comment hau ũnjĩre nĩ wamĩona
Rĩu tũrĩ o mĩtĩ-inĩ, he thenema ĩyo ĩngĩ nayo ngũreheire ĩtagwo Mĩtĩ Mĩroge. Mĩtĩ Mĩroge nayo nĩ thenema njega mũno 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 mũno. No andũ angĩ maraiga atĩ ngoragwo atĩ ndĩ mwaganu. Ta Thomas Mũirũ rĩ, atĩ Njogu wĩ mwaganu in real life ũrĩa tũkuonaga in the videos. Ũngĩmaka mũno ona ndakinya gwakwa ndiaragia. Ndakinya gwakwa nyũmba ona ndiaragia. Actually family-inĩ itũ no niĩ itarĩ mwaria. Acting is just a career. Na ti kwagana, ndikoragwo ndĩ mwaganu. No kwenda nyendaga kũmũthekia na sector ĩyo, no ti ya waganu. Rĩu Njogu ũkwenda ũhonoke. Actually Wangũi reke ngũmakie, ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro ya mũtumia wakwa. Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro ya mũtumia wakwa. Ũguo ndĩkĩrĩ o mũhonoku. Atĩ ndingĩaria tondũ ngoragwo ndĩ mũikarĩre. Ndikoragwo njikarĩirwo young mami. He ũtiganu wa gũikarĩrwo na kũhe mũtumia gĩtĩo, tondũ rĩrĩa mũndũ athiĩ mũciĩ, mũthuri athiĩ mũciĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ena time yake na family, aka respect mũtumia wake, aka respect nginya ciana. Ũguo rĩu ndathiĩ mũciĩ ti gũikarĩrwo, ngoragwo ndathiĩ nyũmba ĩyo na twana ndĩ hau tũgĩcapa story. No rĩrĩa rĩu ndaima mũrango-inĩ ũcio nĩguo ngoragwo rĩu ngĩmenya ndathiĩ wĩra. Ndathiĩ wĩra rĩu ngathiĩ gũ shoot tũ video tũu ngũrehagĩra. Na ndacoka mũciĩ I'm a family man. No ũcio ũngĩ, Elizabeth Thu, ũhoro waku? Ũranjĩra you are tuned from Dubai. Dubai kwerwo atĩa? I know there are very many Kenyans living in Dubai. Dubai nĩ njũĩ kwĩ Kenyans aingĩ, na nĩ ngenaga mũno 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 ndona mũgĩ comment thĩinĩ wa videos citũ mũkaiga I'm commenting from Dubai, ũngĩ akauga I'm commenting from kũrĩa gũgwĩtwo Qatar. Nĩ tũkenaga mũno, na andũ acio angĩ me kũrĩa US, UK, Istanbul. Nawe itanagweta haha uge kũrĩa ũrĩ, tondũ ndĩrona no tũrathiĩ tũkĩingĩhaga. Twĩ makĩria ya andũ 12 we, ndĩrona tũrĩ aingĩ. Tũthiĩ na mbere na kwaranĩria ũnjĩre ũkenaga nĩ video citũ wĩ mwena ũrĩkũ. Ha Josephine atũgeithie. Rĩu Josephine ndarĩ haha, no Josephine nĩ ngwenda hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ mũkwaranĩria nake. Josephine kana Pesh, njũĩ nĩ mũmwendete mũno mũno mũno. Nĩ ngũmwĩta nĩgetha mũgĩe na some interactions, mwaranĩrie nake live. Nĩguo tuma he Mĩtĩ Mĩroge, na mĩtĩ anga nĩ dominate mũno, kana nĩ ladies mendete mĩtĩ, kana nĩ athuri mũno mendete mĩtĩ ĩno ya thabuni. Nĩ ngwenda tũthiĩ he thenema ĩngĩ ĩgwĩtwo Wendo Mũmata. Ĩno ĩgwĩtwo Wendo Mũmata, ĩna mwanake ũgwĩtwo Mbuthia na Lucy, na baba wa mũndũ ũgwĩtwo Mbuthia arĩ o hau egwĩtwo Kũng'ũ, wĩinagĩra Mbuthia hau na ngita. Ndiũĩ kana he mũndũ wĩ haha ũmĩonete. Nĩ ngwenda okorwo ndũrĩ ũramĩona wenyere oho after twarĩkia kwaria ũmĩrorere Wendo Mũmata, tondũ wendo nĩ mũmata, especially rĩrĩa waingĩra ngoro, kana tiguo? Wendo waingĩra ngoro nĩ ũkoragwo wĩ mũmata mũno, na ũgakorwo hingo ciothe ũreciria ũhoro wa mũndũ, ũkamwĩciria
rĩrĩ rĩngĩ ũkĩmwĩciragia na meciria maku marĩ o hau, nake hĩndĩ ĩngĩ na hau no aracokerio nĩ ngatho, nĩ mũndũ ũngĩ no arecokeria ngatho nake, na we ngoro yaku ĩ harĩ we, no nake athiĩ na hau oimaga one gĩthuri kĩega okorwo nĩ madamu, akona anga gĩkĩ gĩkĩ nĩ kĩega we, okorwo nĩ jamaa nake ona ena mũhiki mũthaka atĩa, ona nginya ona mũirĩtu ena mũirĩtu ũtũmaga ite, nĩ tondũ he mũthuri he mwanake nyitanaga na mũirĩtu, mũirĩtu ũcio agatũra atũmaga wĩite wĩ mwanake, I mean gũita maithori, ndiraria ũhoro wa kamũraria ũhoro wa gũita kũrĩkũ, ndaiga he airĩtu matũmaga anake maite maithori. Rĩu wĩ mwanake ũgĩita maithori, na mũirĩtu nake agaita, o mũkĩaragia nake agaita maithori, oho nake agakorwo ena mũndũ ũngĩ, ũgĩciria aitaga nĩ ũndũ wakwa rĩ, nake agĩciria ũyũ aitaga nĩ ũndũ wakwa rĩ, ena mũndũ ũngĩ naha. Nĩngwenda mũnjĩre atĩrĩrĩ, mũrĩ mwa experience wĩra ta ũcio? No ndĩrona andũ angĩ megwĩtwo Peter Itambo watching from UAE. Asante sana, thengiũ mũno. Na nĩ wega ũnjĩre Mr. Peter, we nĩ wĩitaga maithori rĩrĩa ũraria na madamu nĩ ũndũ wa wendo? Magi Muthoni, ũhoro waku? Yes, Maxi Stevens, Maxi Stevens, salimika from London. Asante sana, na wageithĩka London kwerwo atĩa? Geithia andũ a London. Atĩ Magi Muthoni araiga we ndũiguaga wega we. Njiguaga wega takĩ, angĩkorwo he mũndũ ũiguaga wega nĩ niĩ. Nĩ kũrĩ angĩ moigaga atĩ ngoragwo hana Sabido, atĩ ndirĩ mũtwe mwega. Enyewe nĩ njugaga atĩrĩrĩ, nĩ wega rĩmwe gũkĩaria twĩ open, tondũ ithuothe twaimire kũ? Twaimire kũ ithuothe? Rĩrĩa hatirĩ harĩa twaimire. Two people came together, makĩendana. Ũguo ndeto ĩyo ĩkĩarĩrĩrio ndĩkoragwo ĩ njũru, nĩ andũ angĩ mahanaga ta matamĩendete, rĩu aramĩthũra na ndararirikana harĩa aimire. Ũguo nĩ wega rĩmwe tũkaragio twĩ openly, as long as we are adults, nĩguo. Ningĩ ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Stevens kũrĩa London, ta rĩu nĩ ngwenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, thenema iria muonaga na kũu cicutĩirwo na kũu UK na US, na ithe thenema imwe ti thenema nginya wĩiguaga ndũngĩikara thĩ ũguo wĩrorere na kana, tondũ rĩu nĩ ũramenya mũkwĩrorera na kana gaku rĩrĩ rĩngĩ ũigue rĩu, na rĩu ithuĩ tũtigĩkoragwo tũgĩka ta icio. Ndigwĩciria he thenema ĩmwe ya Psalms Fine ĩgĩkoragwo andũ menũi. Here at Psalms Fine Films we don't act pornography. Actually pornography is prohibited in Kenya. Ũrĩa twĩkaga tu no to comedy twa adults only tu, not pornography. Actually, I can surprise you, andũ arĩa amwe tũthakaga nao thenema icio nĩ andũ mena mĩciĩ yao, na mena ma boyfriend na ma girlfriend. Mũndũ ainũka akoragwo akĩmenya tu wĩra na ima wĩra no gũthũkũma, hii ni hustle kama ile ingine. Ũhotaga atĩa gũki space hau wĩra-inĩ waku akuaga ũndũ ũcio atĩa? Ũcio nĩ Peter ũroria. Wa mbere ngwĩre Pesh nĩ mũndũ professional, nĩ mũndũ erwo nĩ wĩra, nĩ amenyaga nĩ wĩra, na ona niĩ rĩmwe ona nĩ tũthiaga kũndũ enacting ũkerwo this is your husband in this film and you must act as the husband to make you believe that this surely is the husband. Okorwo nĩ mũtumia nake taguo no mũhaka athake erwo this is your husband, act feel like this is the husband. Ona agathaka ta wife ya mũthuri ũcio. No ndĩrona
no ndĩrona mũndũ ũngĩ ũraiga atĩ Njogu ndũrĩ mũtwe mwega. ĩyo ndigũthoma. Ndigũkĩhĩtĩtie ngathoma haha. Ndĩtagwo Mercy Mwanaume. Okay, nĩndanyita rĩrĩa comments ciĩ nyingĩ haha, nginya ndamba gũtukanĩrwo tũkĩaria ũhoro wa mũtĩ. Mũtĩ nĩ ũtũmaga mũndũ atukanĩrwo hanini. Mũtĩ nĩ ũtũmaga mũndũ atukanĩrwo rĩrĩa arahũra nguo naguo, mũtĩ wa thabuni. Rĩu atĩ Peter arauga gũita maithori, gũita nĩ hinya mũno for boy child, ona tũrĩ Rũraya. Gũita maithori, I mean. Okay, there are men who cry. There are men who cry. I have seen men who cry because of love. There are those who cry, there are those who don't. Yeah. So it depends on ũrĩa mũndũ ombĩtwo, tondũ there are men who don't cry, there are those who cry. No mũthuri ona angĩrega kũrĩa, nĩ ũkuona maitho-inĩ make, ũkona mũndũ ũcio ena kĩwendo enakĩo thĩinĩ wa ngoro yake. Especially nĩ kũrĩ ũhihagia. Nona kũhihia kũu. Kũhihia no kũ express wendo. Angĩkorwo mũthuri biũ ena kĩwendo kĩu harĩ madam, mũhihĩrie nĩ ũcenjagia. Na ũngĩenda kũmenya ta mũhutie handũ wĩ madam, mũthuri ũcio acenjagio rĩmwe nginya mũhihĩrie. Egũkoragĩria agakwĩra gwitũ nĩ Mũrang'a na haha Gatanga, ũmũhutie ũguo, gwitũ nĩ Mũrang'a na haha Gatanga. No nĩ kũrĩ ũngĩ nake arĩrio nĩ kũrĩra arĩraga. Ephraim Wanjohi, nĩ atĩa ũhoro waku? Atĩ Njogu, you don't act pornography, but you act photography. Hau atĩa? Reke njuge atĩrĩrĩ, pornography ti njega. Pornography nĩ ĩrĩa ya kũrutwo nguo, andũ magaikara me uchi wa munyama. No rĩu ĩno itũ, reke njuge no kanua tũkoragwo tũkĩaria, kawaganu ga kanua no ti ga ciĩko. Ũguo gũcokeria James, Ephraim araiga lamba. Well, I'm very happy, Ephraim Wanjohi. Nĩngoretwo ngĩona nĩ ũrona most of our videos. Asante sana. Wĩ kũrĩa nĩ Seattle. Asante sana. Great and educative movies. Asante sana. Google thiĩ na mbere. I think here in Sam's Fine Films channel we have over 220 films to watch. Thenema nyingĩ mũno ũngĩrorera, iria twambĩtie gatene, iria cia thikũ ici, and we classify our films. We classify them into the family films, icia cia kwĩrorera na family. We also classify others cia kwĩrorera na mũndũ waku wendete, nĩcio thenema cia wendo. Na oho no to classify ta ingĩ rĩu comedy cia gũgũthekia piũ ũkoma mbaru. Na no tũgĩ classify ta ici ingĩ cia gũkĩaria ũhoro wa love and relationships. So there is variety of videos at Sam's Fine Films. Atĩ Peci akoragwo ekuo mũno, nĩ ngũmwĩra atĩ Magi Muthoni atĩ mũtĩ wa mũbariti na mũbao nĩ ũrĩkũ mwega Njogu?
Okay, rĩu rĩ kwanja tũtandirikanie kwanja mũbariti nĩ ũrĩkũ tondũ mĩtĩ nĩ mĩingĩ no mũbaũ nĩ ndĩraũmenya. Mũbaũ ti mũũru, mũbariti nĩ gwĩtararirikana nĩ ũrĩkũ. No tugire o mũndũ wothe he mũtĩ ũrĩa endete wa gwaka nyũmba, especially ũkĩratha nyũmba, ũkĩratha nyũmba. Mũndũ ũngĩ kuga Lucy King'ori, I like your movies kwanza yenye mlikuwa mnaact kitambo before mwanze hizo za 18+. Nĩ ĩrĩkũ ĩyo nĩ ũkũnjĩra nĩ ĩrĩkũ? Na ngũire 18+ no njega. They are educating. Okay. Nĩ wega mũno Lucy King'ori. Thuo, asante sana Raiga Mkochonjo. Asante sana Evans Muturi for staying tuned. Ati Steven Ziraiga ona ahiki. Ahiki tumatare. Ati nĩ makoragwo na hasira mũno. Ahiki mataro nĩ makoragwo na hasira mũno. Tunawajua. I think ni ũrĩa ingiuga yes, nĩ wega hasira ni hasara, na ngwĩciria o mũndũ wothe to wa airĩtu, mũndũ rĩrĩa akorwo ena hasira, wĩna hasira ũrakare biũ, mũndũ hasira icio itirĩkagia wega. I prefer nginya ona kana nĩ mũhiki kana nĩwe wĩ mwanaume waigua wĩna hasira wambe ũtulie hanini. Mũndũ nĩ acokaga ageka kĩũndũ ũka regret, so it's not good that ũtuĩke nĩ wa regret nĩ ũndũ wa hasira. Wendo wa rũraya is my best. Asante sana. Wendo wa rũraya nĩ njega mũno. Wendo wa rũraya nĩ ya mũirĩtu ũrĩa ũgwĩtwo Waceke. Waceke ũrĩa wakĩhenetie mamu wao na baba wao nĩ aroka na mũthũngũ, na rĩu mũthũngũ ũcio agĩkorwo akĩmũtera airport. Na akĩmũtera airport niĩ ngĩgĩkorwo nĩ niĩ ndĩ mũndũ wa taxi ndakĩhaywo nduĩke Black American, na stress ndarĩ nacio nĩgetha nduĩke Black American, no Ngai ũĩ ndarĩ na stress ma. Ndakwĩra kwaria gĩthũngũ rĩ, gĩthũngũ ti kĩhũthũ. Kwa ndaririkana mwarimũ witũ wa gĩthũngũ hĩndĩ ya Moi, nĩ arĩa matũthomithagia makiugaga oil and diesel are all types of petrol. Oil and diesel are all types of petrol. Rĩu twathomithagio guo, oil and diesel are all types of petrol. Could we get Mĩtĩ Mĩroge with Koherethu ndani? Ũcio nĩ Ephraim Wanjohi ũrauga ũguo atĩ Mĩtĩ Mĩroge nĩ yamũkenirie mũno. Na Mĩtĩ Mĩroge by the way ngũhope nĩ ũkĩroreire yothe from part 1 up to thiĩte ũguo part 1 2 3 na nĩ thiangĩte. Njoke ngwĩre ũhoro wa Koherethu. Bishop Koherethu ona wamuona agĩthaka nĩ mũkũrinũ wa ma, ti mũkũrinũ wa maheni, ũrĩa tũgĩthakĩte nake athuri gũcenjania atumia. Na nĩ mathuri nĩ maracenjania atumia thikũ ici, na nĩ mekwendwo matige, ti wega kwĩrirĩria mũndũ ene. O ũcio waku Ngai akũhete iganĩra nake, to mũhaka mũcenjanie atĩ ka wĩna athuri aingĩ nĩ mũkoragwo mũthianĩtie, agathiania na mũhiki wake, arora the other side of the street akona mũhiki mwega, akarora ũguo nginya ona aringagwo nĩ tũthukĩ tũngĩ barakĩhĩngagwo gwake akĩrora indo ciene. Na thenema ĩyo twĩkĩte na mũkũrinũ nĩ ĩrĩ motaro mega mũno, na nĩ wega mũndũ ũrĩa ũtamĩonete ya athuri gũcenjania atumia ũthiĩ ũmĩone. It's in the channel, a very good entertaining movie. Rĩu mũkũrinũ nĩ tũgwĩka nake collab ĩngĩ very soon. Atĩ kwanja hau ha gathũngũ ha wendo wa rũraya njaragia ta mũthũngũ.
nĩ mbeca iria nderirwo rĩrĩa nderirwo njarie gĩthũngũ ndonire ngũ practice biũ tondũ rĩu rĩ we nawe wĩrĩtwo warie gĩthũngũ wĩ mũgĩkũyũ heo 200,000 rĩ na nĩ ũgwĩrĩire madamu ũguo nĩ gũkũrĩha arakũrĩha ũtuĩke boyfriend yake rĩ na gĩthũngũ gĩkuma gĩothe gĩkuma nginya na maniũrũ Stevens nĩguo araiga yarĩ njega mũno wendo wa rũraya nĩ ngenaga mũno tondũ most of you who are in the diaspora nĩ mũkoretwo mũkĩhe feedback njega mũno concerning wendo wa rũraya the film na njuge no maũndũ marĩa mageragĩrĩrwo nĩ andũ maumĩte diaspora magĩũka Kenya. Imagine being there for many years and then coming andũ othe makoragwo maki-expect hihi wĩna mũthũngũ especially wĩ madam na makĩwici no arĩkorwo no ũhikio nĩ mũthũngũ wĩ madam nĩgetha ũmarehere indo okorwo wĩ mwanaume makoragwo magĩciria no ũgĩthiĩ woe kamũthũngũ kamwe na kũu ũhikie wĩ mwanaume. But it's good to change the perception. Wona mũthũngũ wa gũkũhikia nĩ wega, wona mũthũngũ ũgĩhikia nĩ wega, no aga-rĩ ithuĩ airũ rĩ twende mũndũ witũ mũirũ nake akĩrĩ o sawa rĩu Waceke arĩ na stress nyingĩ mũno hau atĩ nĩ ũndũ wa nĩ akĩrire andũ ao egũka na mũthũngũ nĩ amũdampire rĩu arĩ na stress nĩkĩo nginya mbeca ciake ciorire oro ũguo. Peter nĩ aroria he kĩũria woria about acting na acting and romantic scenes okay Mr. Peter gũthiaga atĩrĩrĩ in acting wĩra ũyũ witũ tũrutaga nĩ wĩra mũritũ na nĩ wendaga mũthuri kana mũtumia ũra understand rĩrĩa mũndũ araingĩra into acting mũthuri wake kana mũtumia wake no mũhaka mũkorwo mũiguithanĩirie ũmwĩre atĩrĩrĩ nĩ ndĩthakaga na nĩ wĩra ta ũrĩa ũngĩ ũguo no mũhaka ũnjĩtĩkĩrie so reke njuge rĩrĩa andũ marathaka me a couple people have to be very careful and it takes God mũndũ kũ understand mũtumia ũra understand mũthuri wake nĩ actor ti ingĩ ma understandaga and again mũthuri ũra understand mũtumia wake athakage nema ti aingĩ ũguo reke njuge wĩra ũyũ tũkoragwo tũkĩruta nĩ ũrĩ challenges no nĩ tũgĩcokagĩria Ngai ngatho atĩ nĩ kũrĩ athuri magĩtĩkagĩria atumia ao ma-act na no kũrĩ atumia magĩtĩkagĩria athuri ao meke atĩa ma-act when it comes to us. Tondũ ta rĩu rĩ story ĩngĩkorwo ĩthondeketwo script ĩthondekwo ĩrwo andũ aya nĩ mũthuri na mũtumia rĩ of course he maũndũ tũkoragwo tũkĩonania nĩ mũthuri na mũtumia na tũtingĩgĩtuĩka atĩ tũkuga nĩ mũthuri na mũtumia na hĩndĩ ĩyo rĩngĩ matiranyitana guoko angĩkorwo nĩ mendaine narĩ kĩande kũnyitana ĩgũkorwo ĩ movie fake rĩu ningĩ he kũngĩ issues ingĩ cia relationships if you have to address things to do with romance maybe those people are in bed even if they are not doing the act you have to show they're in bed na ningĩ ũndũ ũyũ ndũngĩhoteka gwĩkĩka you can imagine tũkĩrekondi cameramen arĩa makoragwo ho andũ a matawa ũguo we wĩroragĩra thenema wonaga tarĩ ũndũ wa ma wĩkirwo no in real sense hakiri ikoragwo ci kũraihu mũno. What we do is bring the story to you so that you can familiarize with it. Nĩ ndacokia kĩũria gĩaku Mr. Peter atĩ athuri matwĩre makenagio nĩ thende nene nĩkĩ o mũthuri he kĩrĩa endete nĩ kũrĩ mũthuri wendete mũirĩtu slim which is good nĩ kũrĩ mũthuri wendete mũndũ mũtungu o mũndũ e choice yake ũguo ndũngĩ-force mũndũ kwenda kĩrĩa atendete rĩu o mũndũ nĩ ende kĩrĩa endete na ngoro yake ndĩrona Mũkatiano nĩ wambanĩrĩirie haha
Ũguo rĩu mũndũ ũtarĩ mũndũ nĩ wega maranĩrie haha ona mũgĩkĩheana namba nĩ wega. So andũ a Ngai gũtukire gĩthaa ti kĩega na Njogu ndĩkwenda gũkorwo nĩ curfew, nĩ kũgĩire nduma no mathaa matigĩtigĩtie haraihu ma curfew makinye. Njuge nĩ ndakena nĩ kwaranĩria na inyuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Thiĩ na mbere na kwĩrorera movie citũ iria igũkenagia cia bamĩrĩ, wĩrorere cio cia bamĩrĩ. Angĩkorwo ũkenagio nĩ icio adults only, thiĩ na mbere na gũciĩrorera. Angĩkorwo ũkenagio nĩ comedy icio twĩkaga cia gũthekia biũ, thiĩ na mbere na kwĩrorera. Njuge nĩ ũndũ wa mathaa, Ngai wa muoyo amũrathime o harĩa mũrĩ na amwaramĩrie mĩhaka. Wĩra ũrĩa wothe ũraruta Ngai aracoka wa kũhingũra mĩrango. Ona ũgĩtwĩrorera ona ithuĩ ũgatũhoyagĩra tondũ ona ithuĩ tũkĩmũthekia to kaũndũ kahũthũ. Nĩ tũkoragwo tũkĩruta wĩra mũingĩ from camera work, script writing, editing, mau mothe twĩkaga nĩgetha tũ make sure nĩ wakena wĩ harĩa ũrĩ. Wĩ bũrũri wa nja kana wĩ gũkũ Kenya no kinyagia tũ make sure nĩ wakena. Njuge ona gwatuka, Ngai wa muoyo amũrathime. Mũthenya ũngĩ tũgũkĩaria. Ningĩ video ĩno ũngĩenda twaranĩrie, you can comment with any video with your number. Nĩ tũrĩ fan page ya WhatsApp, nĩ tũrĩ fan page ya Telegram. Ũngĩenda twaranĩrie no tũkwaranĩria. Na njuge nĩ ndĩmwendete mũno. Thayũ andũ, thayũ, rathimwo. Twaririe.